Nĩgetha ciũria imwe andũ makorwo makĩenda kũnjũria. Morie rĩu. Magĩe na ihinda rĩa gũciũria. Mũndũ anjũrie. Nĩguo. Na nĩngũcokia, ndirĩ na thĩna wa gũcokia. Ah, na bado ngwambĩrĩra na kũmacokeria ngatho andũ a Kiambu nĩ wĩra ũrĩa maheire na confidence ĩrĩa maheire nayo. Ngũmera nĩ ngatho mũno na makĩhe kura icio maheire nyingĩ mũno, nĩ ngatho mũno. Na ndĩmere nĩ ngũmarutĩra wĩra ũrĩa ndamerĩte manifesto-inĩ yakwa na ngĩka campaign ũrĩa ndameraga. Nĩ ndamerĩte wa mbere nĩ tũkaruta wĩra mũnene mũno wa maendeleo na nĩ twambĩrĩirie mĩena yothe. Andũ nĩ mambĩrĩirie kuona hanini hanini. Tiga kwĩna mĩbango mĩingĩ ta mabarabara ĩtonekete, no nĩ twambĩrĩirie. Ta rĩu ũngĩthiĩ Gĩthũngũri nĩ ũkuona nĩ twĩkĩrĩte rami. He bara ĩtagwo ya Kanja ĩna Mũkũyũ-inĩ, yo nayo nĩ ĩrekĩrwo. Wĩteithie nĩ tũranjĩrie gwĩkĩra barabara rita rĩa mbere kũrĩa Thĩka, kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo na Kĩmucũ, he bara hau na tũrekĩra rami hau na gũtirĩ gwakorwo na rami kũu. Na nĩ tũkoretwo tũgĩka patching. Ona patching nĩ twathingire marima marĩa mothe tũrakorete Thĩka, barabara cia Thĩka taũni. Thĩka kuo kwenyewe harĩ barabara twakorire andũ nĩ moĩ ĩtagwo ya area ya Gatitũ haha hakuhĩ na taũni na metro. Nĩ andũ nĩ marona wĩra ũrĩa tũraruta wa rami. Na tũrenda kũmera kwĩna mĩbango mĩingĩ mũno mũno twĩ nayo na kana gũkũ Thogoto bado no tũrekĩra rami. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte gwĩka. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩũkaga harĩ maũndũ macio ũrĩa Na rĩu tũraria. Koguo mamenye wĩra nĩ tũkũmarutĩra. Kabisa. Thengiũ mũno, gavana. Rĩu rĩ, kaunti ĩno yaku ya Kiambu rĩ, kwĩna atumia aingĩ mũno, single mothers. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩikĩtio nĩ woman rep wa kwanyu tũgĩe na atumia aingĩ? Ah, no njugire atĩrĩrĩ, ũcio nĩ woni wake. Tondũ kiugo rĩu niĩ ngĩciria Nĩ woni wake. Ũhoro ũcio nĩ woni wake, tondũ niĩ ngĩciria woni wa mũndũ, mũndũ agĩrĩire ũhoro wa atumia, mũndũ agĩkorwo na igana rĩ nĩ ũhoro wagĩrĩire kuma mwena wa rũme. Rĩu koguo rĩu niĩ rĩu ũcio no nyambire kũ reserve comment ciakwa. Thengio, no nĩ woni wake ũcio. Rĩu rĩ, gĩtũmi kĩmwe kĩracũngĩrĩria ndeto ĩyo rĩ nĩ ũhoro wa njohi. Kũringana nake, mbara ĩrĩa we ũkoretwo ũgĩtongoria na ũkendwo na ũkahũrwo, kũrĩ megũkwenda mũno nĩ ũndũ wa kũrũa na njohi ici, na nĩ kũrĩ megũkũhũra kana magakũmena makiuga nĩ ũramathũkĩria biacara ciao. Ũngiuga atĩa mbara ĩno ya Wa mbere njohi? Wa mbere, ũhoro wa mbara ĩno ya njohi, niĩ nĩ ndambĩrĩirie kũrĩa Kabete ndĩ Nĩguo. mũnjũ. Ĩĩ, o tene. Na ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ũguo ũririkane yahũranĩtwo nayo Kenya ng'ima na andũ othe makĩona nĩ ũndũ wagĩrĩire gwĩkwo ũguo. Na harĩ mũnyaka mũnene onokorwo nĩ onanirie yakinyire handũ ningĩ njohi ĩgĩcoka rĩ, no niĩ nĩ njũĩ he namba nene mũno ta kũrĩa gwitũ Kabete ya yatigire njohi completely. No mũthĩ anake acio matinyuaga. Ah, rĩu koguo rĩ, nĩ twabaurire to some extent. No rĩu rĩ, niĩ nĩ ndamenyire wa mbere yaregire kũbauru nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, tũtiarĩ na watho. Ta rĩu ndĩ mũjumbe, gũtirĩ watho twarĩ naguo wa kũ implement. Twamĩhũraga na gĩthũri. No thĩna wa njohi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Andũ makona a, ciana cia andũ ireretwo kuma mwana e mũnini, mĩaka 20, mĩaka 30, 25, akorĩra njohi-inĩ na ndarĩ na thĩna ũngĩ, nĩ mũndũ very normal, ũngĩ nĩ mũthomu. Agacoka akanjĩria kũnyua tũcohi tũu, akauma na kũrĩra. Ũngĩ agakorwo kinya ndangĩhota kũgĩa na family. Ũngĩ arĩ na family akamĩte. Ũhoro ũtũmĩte atumia na Makeremwo. aciari magakorwo mena thĩna mũnene mũno. Andũ makaigua ũru mũno. Ona ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona thĩna ũyũ ndũkoretwo wĩ wa atumia wĩ wika, ũkoretwo nginya wĩ wa arũme. Mũndũ akonaga mwana wake akĩũrĩra, mũndũ akona brother yake akĩũrĩra. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũrũĩtwo naguo na njĩra nyingĩ mũno. Na niĩ ingĩkwĩra ũguo ta mũndũ ũkoretwo akĩmenya atĩ kinya ũngĩthiĩ gũkũ kwa rehabilitation, ũgũkora kũiyũrĩte ciana. Andũ marageria ũrĩa mothe megwĩka. Rĩu koguo nĩ thĩna ũkoretwo wĩna marũrũ maingĩ mũno ngoro-inĩ cia andũ. Rĩu koguo rĩ, na niĩ ndarũmĩrĩra rĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ menyete wa mbere rĩ, njohi ĩrĩa manyuaga rĩ, ndĩkoragwo ĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo cuba-inĩ. Nĩ kĩndũ kĩngĩ. Wona Viceroy harĩa, wona atĩ nĩ John Walker, kĩrĩa gĩ thĩinĩ ti Viceroy kana John Walker. Nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ĩgakorwo indo icio ci hau rĩ, nĩ nyamũ ndukanie ũru. Cingĩ nĩ cia chemicals, ingĩ ciĩkĩrĩtwo spirit ĩgakĩra, ĩthano ĩgakĩra. Na ndĩkĩo wanaigua kinya nĩ iria ikanyuo ikoraga andũ. Rĩu angĩkorwo andũ matigũkua, ũmenyage atĩrĩrĩ, ithũkagia macini kinya cia mũtwe, magathũka mani, ũkona mũndũ no kũhwererekera ahwererekaga. Na andũ aya marendia rĩ, ta rĩu ndingĩkwĩra thĩna specifically wa Kiambu rĩ, nĩ ũraiguire Matiang'i oka araugire Kiambu kwĩna bar iria licensed makĩria ma 3,000. Rĩu hakĩrĩ ingĩ itarĩ licensed makĩria ma 1,000. Rĩu koguo kĩndũ outlets iria irendia njohi Kiambu Nĩ nyingĩ mũno. ikoretwo ikĩendia kũndũ makĩria ma 4,000. Tũrungubĩ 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 na tũguo na tũtirĩhaga license. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndatuĩka gavana, ũndũ ũmwe nderĩire andũ a Kiambu nĩ atĩ nĩngarehe order ũhoro-inĩ ũyũ wa njohi, nĩgetha rĩrĩ, ũrĩa niĩ nyonaga andũ makĩũrĩra ngaigua ũru rĩ, niĩ ndikaigua ũru na nyone atĩrĩrĩ ndahurũkia andũ marĩ kĩrĩro No kĩmwe. Rĩkĩũria nĩ rĩrĩ, gavana, njĩra ĩyo mũrahũthĩra nĩyo njega? Reke niĩ ngwĩre, ũhoro ũyũ ũngĩmenya ũrĩa wanarũa naguo no kaga kũbauru rĩ, rĩu ũmenyage wa mbere ti mbara ya itherũ ĩno, ti mbara ya atĩ andũ mahoe tu. Nĩ mbara nditũ. Ĩno nĩ mbara nditũ ya andũ matindĩkane naguo kinya na gĩthũri. Na agakwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, ũngĩona thaa ici na nĩ ũronire andũ a njohi magĩthiĩ demonstration na matirĩ mathiĩ rĩngĩ, ũmenye kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe gũtũraga mbara nĩ atumia mathiaga demonstration kuga ciana ciao nĩ irora na athuri ao okorwo na atumia na mathigi, no ndũrĩ wona andũ ane njohi irabu kwĩ endia magĩthiĩ demonstration ta ũrĩa marathiĩte, tondũ rĩrĩ nĩ maronire rĩu nĩ manyitwo harĩa hagĩrĩire. Ithuĩ tũreta Kiambu County nĩ tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo Kiambu Kiambu County Alcoholic Bill. Ĩrĩa ĩkanjia wĩra Sunday. Ĩĩ, watho ũcio rĩ, na he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ na kũregana nĩ naguo. reke ngũkwĩra ũhoro wake. Rĩu ithuĩ rĩ, watho ũcio tũthondekete rĩ, tũthondekete ta condition cia licensing, tondũ ũngĩkĩaga mũndũ license atarĩ na hatarĩ na condition. Koguo ithuĩ nĩ condition ici tũthondekete nĩgetha ũke tũkũhe license rĩ, No nginya wĩke ũno. No nginya wĩke ũno ũno ũno. No ũguo nĩ kawaida, gũtirĩ license iheana goro ũguo atĩ wathiĩ ũkarorwo tondũ nĩwoka na mbeca kana wo tondũ wĩ mũndũ mũgima wĩna kĩbandĩ ũkaheo license. Hapana, no mũhaka he condition, tondũ kĩndũ gĩkĩ kĩrendio rĩ, ti kĩndũ gĩa kawaida na itindo iguanaine. Koguo rĩ, ngwenda kwĩra andũ a Kiambu makorwo na confidence atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũ entrustĩirwo kũheana license. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũhe license thĩinĩ wa Kiambu County. Na rĩu ona ongorwo nĩ acio mathiĩte igoti-inĩ o mũtata rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ. Ta rĩu niĩ nĩ ndũire gũkũ Nairobi mĩaka mĩingĩ, niĩ nĩ njũĩ o mũtata ta ũguo rĩu tũraria nawe. Nĩ njũĩ ũyũ rĩ, mũtata nĩ mũkora wa kawaida wa kũhaywo eke athiĩ igoti-inĩ. Rĩu othe ici, ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũhaĩtwo nĩ andũ akaheo mbeca athiĩ igoti-inĩ ahũre mbiru ĩyo itũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũguo tondũ nĩ njũĩ, tondũ ũngĩkĩũria rĩ, o mũtata nĩ ndaikara Kiambu rĩ, interest na Kiambu yake ya Kiambu ĩrokĩra kũ? Harĩa andũ mamũkorete o acio a njohi arĩa marenda gũthũkia watho ũcio, tondũ watho ũcio rĩu nĩ ũmanyitĩte harĩa hagĩrĩire. Watho ũcio ũmanyitĩte atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, no mũhaka mambe mũndũ ahinge arĩa tondũ ithuĩ tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ wĩna license. Nĩ hĩndĩ cikũheanwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ikũheanwo. Na mũingĩ nĩguo kuga. Na nĩ tũra establishire, nĩ tũrathiĩte gũcagũra komiti ya kũheana nĩgetha yanjĩrĩrie rĩu process. Mũndũ a apply we mwenyewe, avetwo na premises yake ĩvetwo, yonekane atĩrĩrĩ, wa mbere ndĩrĩ kũrĩa andũ maikaraga, tondũ nĩ tũraugire gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ magakoragwo atĩ we wĩ gwaku ba na mũtumia agwetereire nyũmba na araigua ũkĩaria wĩ ba. Tũraugire hapana, gũtirĩ ba irĩkoragwo mĩciĩ hakuhĩ na mĩciĩ, hakuhĩ na macukuru. Mĩciĩ, hakuhĩ na macukuru, nĩgetha gwakoragwo atĩrĩ mwana athiĩ gwĩka homework hwainĩ rĩ, ndaraigua rwĩmbo kuma mbainĩ. Rĩu koguo rĩ, honestly speaking, gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kĩndũ ũndũ ta ũcio, na mũndũ aũrora rĩ, ona hatarĩ watho rĩ, nĩ ũrona gũtiagĩrĩire. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũracokire tũrauga atĩrĩrĩ, Andũ a itũra, we wenda kũgũra irabu cia gũthiĩ makĩria ma thaa 5 cia ũtukũ rĩ, andũ a itũra othe nĩo marĩtĩkanagĩria atĩrĩrĩ, nĩ maiganĩra na kĩrabu kĩu gĩaku. Kĩhũre inegene rĩu ũtukũ. Kĩhũre inegene rĩu ũtukũ. Rĩu andũ a itũra, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkoragwo aheo license atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hijack maica ma andũ othe, atĩ andũ othe me at his mercy. Nĩ atĩ tondũ we nĩ ũragatire license rĩ, rĩu rights cia andũ aya makoragwo kũu rĩ, ciothe nĩ ciathira, tondũ andũ nĩ marĩ rights ciao, na wamona ona makirĩte oro ũguo, andũ mena rights ciao cia kwenjoy maica peaceful. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ nĩ twaugire atĩrĩrĩ, no mũhaka okorwo ũrenda night club, nĩ andũ a itũra marĩ kũhĩtũkagĩria. Ningĩ kĩndũ kĩngĩ, njohi ĩrĩnyuagwo kuma thaa 11 kinya thaa 5 cia ũtukũ. Gũtirĩ mathaa mangĩ ma njohi. Rũcinĩ njohi ĩyo ya kũrokerwo rũcinĩ. Na andũ aya rĩu marahũra ũũ rĩ, aya mahĩtĩte ũguo rĩ, nĩ arĩa mendaga kwendia njohi kuma rũcinĩ thinacara Nginya hwaĩ-inĩ. Nginya thinacara ĩrĩa ĩngĩ. Cia rũcinĩ. Ĩgũtũra mendagia throughout, Aya, gũtarĩ aya. mathaa. No ithuĩ tũra insist atĩrĩrĩ, njohi ĩrĩnyuagwo kuma thaa 11 ya hwaĩ-inĩ, andũ Nginya maumĩra thaa wĩra, 5. Mũndũ agakorwo nĩ arutire wĩra, agacoka agathiĩ kwahingwo thaa 5 rĩ, akona mathaa mega ma gũkoma nĩgetha ahote gũkĩra. Thengiũ. Ndĩrenda tũherere njohi, gavana Ferdinand Waititũ, na Ũndũ ũngĩ ũngĩingĩa kuongerera tu wa njohi na rĩ, njĩra nguhĩ. Twĩna yuthi arĩa maraffectwo mũno nĩ njohi. Thĩinĩ wa Kiambu County twĩna anake rĩu tuoete makĩria ma 4,000. Mũkamatwara kũ? Arĩa tũra rehabilitate. Tũmahete program, mararĩa ciringi 100 O mũthenya? O mũthenya. Makarĩa rũcinĩ na thaa 7, na hwainĩ tũkamahe ciringi 300. Nao rĩu thaa ici nĩo mararuta wĩra wothe wa gũtheria matũra, kũhingũra drainages, nĩo tũrahũthĩra rĩu me thĩinĩ wa program itũ. Na tũraugire atĩrĩrĩ, onao rĩ, magĩa na kaũndũ ga kũru ga gwĩka thĩ, nĩ tũrona ithuĩ macenjetie mũno. Ũkĩaria ũhoro wao rĩ, tondũ nĩ ndĩmakoraga barabara-inĩ, ona niĩ nĩ ndĩ interest Kiambu, no ti cia gĩciaca. No amwe mauga atĩrĩrĩ, twetereire tũrĩhwo ĩ, tũthiĩ harĩa tũkundaga kĩndũ. Amwe ao, ti othe, amwe ao. Rĩu reke niĩ ngwĩre, nĩ anini mũno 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 mũno. Mena Harĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩ, ndũĩ nĩ kaũndũ ka process rĩngĩ harĩ tondũ aingĩ ao othe maratũire mũnjohi-inĩ rĩ, aingĩ ao rĩu marathiĩ, no aingĩ ao marathiĩ matigĩte, tondũ tũrathiĩ tũkĩma encourageaga, magathiĩ makĩaragĩrio, nao magathiaga makĩonaga nĩ ũru. Na ingĩenda gũkwĩra, matũra maingĩ rĩ, thaa ici rĩ, andũ makenete mũno nĩ program ĩyo. Na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Mahona makarorio kũ? No, oh. Andũ acio mahona Nĩ kĩrĩa wa mbere mahona wa mbere ũrebi. Ona ti andũ atĩ arwaru, ũrĩa mekĩte tu rĩ, nĩ kũmenyera gacohi kau. No rĩu tondũ mamenyeragia, tondũ matindaga matarĩ na ũndũ wa gwĩka. No thaa ici tondũ nĩ twama engage rĩ, with time rĩ, ona nĩ megũthiĩ mamenyerete maica mega na maica ma kũhũra. Thank you, governor. Ndĩrenda tũthiĩ ũndũ ũngĩ, tweherere cia njohi, na ngwĩre ma ndĩ ũmwe wa arĩa mararitũhĩirwo mũno. No rĩu no wandarĩria na nĩ ndataũkĩrwo atĩ njohi nĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa Kiambu, na muoroto wanyu ti kũnina biacara cia andũ, nĩ kũgĩe na mũtaratara Ĩ wa mũtaratara wĩra wa Can you njohi. imagine atĩ gũkoragwo atĩ mũndũ rũcinĩ no arokere athiĩ agũre stock ya njohi ya gĩthemba gĩothe ĩtoĩkaine kũrĩa yumĩte, ahingũre mũrango anjĩrĩrie kũhe anake njohi na na akamaronjithia kanini kanini. Rĩu nĩguo mekaga. Aya mendagia rĩ, rũcinĩ tene rĩ, agacamithia. Akamacamithia nĩgetha amagwatie mwaki rĩu. Ndĩ ũmwe wa arĩa marariga ũkaĩ gavana witũ arenda kũnina biacara cia No, andũ. no, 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 rĩu no. nĩ watarĩria wega na ndanyita You ũhoro can ũcio. imagine. Good, tũthiĩ mathibitarĩ. Thika level 5 yatigirwo thibitarĩ njega nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. Muoka thibitarĩ no kũringana na SMS iria tũtũmagĩrwo nĩ ĩthũkĩte mũno, kũndũ gũkora rĩmwe ndawa nĩ ikwaga na arwaru magakomerĩ gĩtanda kĩmwe, gavana. Wa mbere rĩ, niĩ ingĩaria ũhoro wa ndawa specifically rĩ, ta rĩu wiki ĩmwe thiru rĩ, tũragũrire ndawa cia mirioni 67. Mweri ũmwe warĩ mũthiru rĩ, no mĩeri ĩrĩa yathirĩte mbere ĩyo rĩ, twagũrĩte ndawa cia 41 million. Cia thibitarĩ ĩyo? O cia no tikoragwo cia thibitarĩ ĩmwe. Tũgũraga consignment nene kuma KEMSA. Haya, rĩu koguo mwena wa ndawa niĩ no hote gũkanĩra specifically njuge ndawa nĩ tũkoretwo nacio, gũtirĩ na thĩna wa ndawa. Haya, nĩ wamenya he wingi tũrĩkagia he block nene mũno, na rĩu nĩ tũkahandĩrwo over gũkinya mweri wa 7. No. Nĩ contractor. Hena wingi kũu ĩrakagwo na ya yarĩ contract ya mirioni 800. Rĩu nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kinya lift, nĩ air conditions arekĩra nĩgetha atũnengere block ĩyo. Rĩu nĩyo nĩgetha ĩyo block ĩgũkorwo na rumu na indo ciothe nĩ tũbanjetete ũrĩa tũragũra na nĩ twanjĩrĩirie kũonda. Rĩu koguo nĩ tũgũkorwo na andũ nĩ matũhe tu mĩeri 2. Thika level 5 ĩgũkorwo ĩ kĩndũ gĩthaka mũno na itanda ciothe na kĩ. No rĩu as it is thaa ici rĩ, ngwĩciria focus itũ ĩ wingi ĩno ĩrarĩka, na nĩ ũrakĩigua nĩ wingi tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, over 800 million, na equipment tũthondekete budget ya mirioni 200 cia kũgũra indo cia kũu, na nĩ twambĩrĩirie. Actually nĩ ũhoro mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ ũhoro mũnene mũno wĩho rĩu. Koguo complain iria nini ciĩho thaa ici rĩ, okorwo nĩ cia ĩno ngũrũ rĩ, andũ matũhe tu mĩeri 2, nĩ megũkorwo tondũ nĩ tondũ tũra shift block ĩno rĩ, tũragũra indo njerũ cia gũthama nacio block ĩno, na rĩu ĩno ya tene thibitarĩ gũtigarwo na tũ functions tũnini. Haya. Ĩĩ, no mũndũ angĩthiĩ kũu nĩ ũkuona nĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio nĩ twaũrekondi thutha wa mĩeri 2 rĩ. Ĩĩ, thutha wa mĩeri 2 ũkanyita ũnjũrie ũhoro wa Thika level 5. Nĩguo. No ngwĩre ũhoro wa thibitarĩ ici ingĩ, harĩ iria twakorire mĩrandi ĩrũgamĩte, harĩ ya Thogoto, harĩ ya Rari, harĩ ya Tigoni na harĩ ya Wangigĩ. Icio ciothe rĩu nĩ twerĩire ma contractor, na ũngĩthiĩ kũu nĩ gwakwo irakwo. Nĩ tũraka thibitarĩ njerũ nayo nene ta ĩyo ya Thika ya mirioni 800 project, na nĩ tũheanĩte contract. Nĩ tũra launch, nĩ twetereire tũheo mũthenya wa kũ launch nĩ first lady wa bũrũri. Nĩwe tũrenda gũka atũhingũrĩre tondũ nĩwe mũnene wa ũrigiti, nĩ atũkoretwo agĩtũ support mũno thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩwe tũrenda atũhingũrĩre project ĩyo, are okay launch. Twetereire atũhe mũthenya, nĩ tũheanĩte contract. Haya, harĩ thibitarĩ ĩngĩ tũraka thĩinĩ wa kũrĩa Bibilioni, nakuo ya mirioni 300, onayo nĩ tũheanĩte contract. Rĩu tũgũciraunji hĩndĩ ĩmwe nayo ya Gĩthũngũri, na tũrenda gũkorwo atĩ ũhoro wa ũrigiti tũgũkorwo twĩ namba ĩmwe. Atirĩrĩ gavana, nĩ mũraka no mũraka na mĩbango ya thirikari ĩrĩa yarĩ kuo na mbeca iria ciarĩ kuo kana Ĩĩ. Mũtakĩtũkĩirie cianyu? Ndũ? Mbeca cianyu cia 2018 2019. No ũndũ ũyũ rĩu budget ĩkaga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ona andũ ona arĩa makorirwo mekuo rĩ, ndũĩ no budget mahĩtũkirie, mbeca itiarĩ kuo. Mbeca iria ithuĩ nĩ ithuĩ twethete mbeca thaa ici. Ĩĩ, gũtirĩ mbeca twakorire tũigĩirwo thitoo atĩ no gũtũmĩra, hapana. No mĩrandi nĩ yana harĩa nĩ yacio? No ĩyo nĩ yakwa. O, nĩ yaku. Thibitarĩ ya Gĩthũngũri na ya Bibilioni ĩyo nĩ mũrandi wakwa. No rĩu ndĩrakwĩra ĩrĩa twakorereire nĩyo ndagũtarĩra, ndakwĩra Wangigĩ, Thogoto na Rari na Tigoni. Icio ĩyo na twakorire yambĩrĩirio, no nĩ yarũgamĩte tondũ andũ acio matiarĩhĩtwo, no ithuĩ nĩ twethete mbeca na tũkamarĩha na project no ikambĩrĩria. No na kũrĩ ũguo ndũkĩrĩ na thĩna na mĩrandi ĩrĩa Ĩyo, ona rĩu niĩ rĩu rĩ, mĩrandi ĩrĩa ndakorire yothe rĩ, nĩyo niĩ ngorete ngĩrĩkĩrĩria na nĩyo ngũthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria mũrandi wothe ndakorire. Rĩu ona tabara icio ndĩrakwĩra rĩ, ithuĩ twakorire already andũ nĩ mahetwo contract no matiarĩ arĩhe, no rĩu niĩ nĩ ndamarĩhire nĩ wetha wĩra ũrutwo, tondũ ithuĩ tũtirĩ na any conflict na thirikari ĩyo yarĩ ho. Ithuĩ rĩ, wĩra witũ rĩ nĩ gũtwarithia wĩra tondũ nĩ wĩra wa Kiambu. Ĩĩ, nĩ wĩra wa andũ a Haya. Kiambu. Thengiũ. Ndĩrenda tũhũmũke nĩgetha twacokereria ngũrie ciũria iria citũmĩtwo nĩ andũ. No reke ngũrie gĩkĩ, gavana, nĩkĩ ũngania wa igoti wathiĩ thĩ ũguo Kiambu? Rĩu nĩ andũ arĩa mataramenya. Niĩ nĩ wagĩrĩire kũũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa igoti ũrathiĩ atĩa? Tũrakĩonire Kiambu nĩ ĩraumire namba 2, namba harĩa ĩtũrĩte. Reke niĩ ngĩkwĩre, to korwo angĩ nĩo makĩongereire mũno, no niĩ ndĩrakwĩra as far as we are concerned, ta rĩu niĩ kuma ndoka rĩ, na rĩu mweri ũmwe mũthiru rĩ, mweri ũmwe mũthiru rĩ, kuonganagio ithuĩ twakorirwo gũkĩonganio 9 million per week. Nĩ Kaunti ng'ima? Ĩĩ, kaunti ng'ima, 9 million per week. Haya, ithuĩ kuma rĩu twa engage, niĩ nda engagire Cooperative Bank, ndonire nĩ twambĩrĩirie namba ĩrĩa njerũ, star 419 hash. Kuma twanjĩrĩria rĩu program icio rĩ, tũrongania mirioni kuma 45 per week, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ up to date mũcara, tũtirĩ thutha mũcara ona hanini, na twĩna exchequer itokĩte, na nĩ ũraigua kaunti iria ingĩ no gũkaya marakaya kinya na mĩcara. Ithuĩ twĩ up to date. Ona rĩu hĩndĩ ĩno, ta rĩu andũ matana Easter nĩ twamarĩhĩte mũcara wa mweri ũcio na ũhoro ũgathira. Ithuĩ twĩ up to date na maũndũ mothe tondũ wa revenue ĩrĩa tũrongania, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, program ta ĩno ya anake ya rehabilitation rĩ, o mũthenya ũmwe tũratũmĩra 1,100,000. Na nĩ tũrahota na tũtirĩ na wasiwasi na O mũthenya? Yes, per day 1.8 million. Na rĩu ithuĩ rĩ, Twĩna programs nyingĩ mũno na we are ready, tondũ ithuĩ mbeca nĩ tũrongania wega. Na ningĩ reke ngwĩre, mbeca iria nyingĩ rĩ, nĩ kũra iroraga na njĩra nyingĩ. Marima nĩmo mararĩ maingĩ. Ithuĩ nĩ tũhotete gũthinga marima macio, igakorwo mbeca nĩ irakinya, na nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu last week, wiki ĩno ya last week, na no ngũhe kinya namba cia andũ wa mũndũ wa finance ũrie, twarogotire mirioni 103. Rĩu koguo tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra, tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra. Koguo mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ ĩgwĩte? No we mũrie atĩrĩrĩ, na mbeca tũrakĩruta kuna iria kaunti iria ingĩ no gũkaya irakaya. Tacokia gĩkĩ kĩa mũndũ kũrĩa Gĩthũrai. Arauga atĩrĩrĩ, gavana wa Ititũ nĩ waugire andũ a salon matirĩrĩhaga kĩ mũndũ wĩna salon ndarĩrĩhaga mbeca cia igoti, ũhoro wa license na kĩ gĩothe, no nĩ marathumbũrwo nĩ andũ. Ithe ndũgĩte salon, andũ a salon matirĩrĩhaga? Ĩĩ, twaugĩte atĩrĩrĩ, andũ a salon matirĩrĩhaga, especially rĩu ici cia gĩtĩ kĩmwe, igĩrĩ. No rĩu kũrĩ saluni iria nene ĩ maũndũ ĩrĩa ĩrĩa ĩronania nĩ, no rĩu ici nini rĩ, cia mũndũ mũnini rĩ, icio twaugire itirarĩhwo. Rĩu kwĩna andũ maratinda Gĩthũrai gũthumbũra acio. No rĩhĩ ngwĩciria hau hena mistake, tondũ ũcio nĩ ũndũ twaugire na tũkĩanĩrĩra. No ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere oro ũguo. Arĩa itĩ igĩrĩ, ndikana itĩ igĩrĩ, ĩ nyamũ ici cia saruni, itĩ na igĩrĩ kĩnyũthi. Na itĩ igĩrĩ cia kĩnyũthi, acio tũtiroria tondũ nĩ andũ arĩa anini. No iria nene biũ rĩ, icio nĩ iretwo rĩu kanyamũ kanini. Thengiũ. Rora gĩkombe kĩu kĩnake. Tũgĩcokereria nĩ ngũkũria ciũria iria andũ morĩtie kũhĩtũkĩra 22488. Twĩna baba yao, gavana wa kaunti.